Ndĩrenda gwĩtĩkia rũrĩrĩ ruothe nĩ rũkĩrire nĩgetha tukorwo tukiaranĩria tumenye maũndũ ũrĩa maikarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kwĩraga rũcinĩ nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tuthiaga gwaka, kwoguo nĩ wega mũno tugakorwo o mũndũ agathiĩ akanyita itemi tuthiĩ twake bũrũri arĩa angĩ moka mahake rangi. Good morning, njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ, gwitũ nĩ kũrĩa Karatina, na ti Karatina ya Mathĩra. Andũ a Mathĩra nĩ ndĩmwendete mũno, o kũu ti kuo mũciĩ gwitũ nĩ kũrĩa tũraka airport thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Gĩcigo mbunge kĩa Rari kwa Mheshimiwa John Mbũrũ na ngaithie MP witũ mũno. Good morning sir. Twĩ haha twĩna Julia Chege. Julia Chege kwao nĩ kũrĩa mũciĩ Fort Hall. Yes. He rĩtwa rĩngĩ ndĩretha nĩngũririkana. Na twĩna Bishop Humphrey haha na twĩna Madam Gladys Chania nĩo tũraranĩria nao rũcinĩ rũrũ. Twakorwo twahutĩrĩria maũndũ megiĩ referendum. Na nĩho ndĩrenda twambĩke ndereti ĩno itũ rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ ndereti ĩrĩa ndĩrenda tũkorwo nayo nĩ kĩndũ honest, ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũigĩrĩrĩki wa atongoria arĩa twĩ nao. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ndeto nyingĩ mũno nĩ tũkoragwo tũkĩheo o hĩndĩ. Rĩu ndeto ĩrĩa igũrũ mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ referendum na ũhoro wa gũkorwo tũgĩcenjia katiba. Atongoria arĩa twĩ nao nĩ maratwĩra ũhoro wa maĩ kana nĩ gũtũhenia maratũhenia. He handũ tũrakungĩrio warai kana tũngĩmarũmĩrĩra oro ũguo marathiĩ na mbere na gũtũhe ng'ano nyingĩ, maũndũ nĩ megũkorwo matwagĩrĩire ithuĩ twĩ ta a Kenya arĩa a kawaida. Wanjikũ nĩ egũkorwo agĩteithĩka kana ndegũkorwo agĩteithĩka. Nĩ wĩtĩkĩtie mũtongoria waku kana nĩ mũtongoria wa kanitha kana nĩ mũtongoria wa gĩsiasa kana nĩ mũtongoria wa gĩkundi ũkoragwo nakĩo, andũ acio nĩ ũrametĩkia ũũ atĩ akwĩra direction ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgera nĩ ĩno, ĩyo nĩyo direction ĩrĩa ũgũkorwo kana gaka nĩko gacĩra karĩa ũgũkorwo ũkĩgera we, no kagere ũkĩmenyaga ũma atĩ kau nĩ gegũgũteithia kana thikũ ici mũtongoria o wothe arĩrũgamaga handũ auga nĩ tũgerei gaka ithuothe tũkambia kũmũria nĩ ũroneta na gũkũ thutha hihi ũrĩa kũhana. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa ndĩrenda tũkorwo twĩ nayo na tũkũmĩambĩka haha ũguo he referendum. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 221 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 35 mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja 6 mwaka wa 2005 rĩ nĩ twathire gwĩka referendum. Tukiuga nĩ tũrenda gũcenjia katiba. Hĩndĩ ĩyo Uhuru na Raila marĩ mwena ũmwe na makiuga tũtigũcenjia katiba ĩyo na ĩkĩgwa. Kuma hau gũthiĩ na mbere rĩ nĩ tũkoretwo ona hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũkoretwo twĩna an honest leadership ya kuonia andũ direction ĩrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgera kana o mũndũ augaga ũrĩa tugaga na Gĩthweri mwambango mahuvuta kwake. Reke nyanjĩrĩrie nawe Julia nĩ watekwarĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũikagĩria. Nĩ ndigwĩciria ndeto ĩno ya referendum Wanjikũ o ta ũrĩa Madam Chania augire nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ta rĩu ira ndĩrarĩ Kangema na tũraria na atumia me hau na maratetaga mũno, no kiugo kĩrĩa kĩratũmire theke Mbũrũ na ingĩkũhe ndeto ĩno no ũmake. Gwitũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno ũici wa ngũkũ ciraiywo cigatinio ciongo, ũhoro wĩna kĩeha mũno, cigatinio ciongo cigatigwo kũu, ngwĩciria nake marahuhĩrĩra andũ magatiga makoma magĩkua cirĩ nyama. Twarĩtie na county commissioner na nĩ arora ũhoro ũcio, no waria na mũtumia ũrĩa rĩ akwĩra atĩ referendum nĩ gũgũteithia maũndũ maya. Rĩu ũkona andũ aya matiramenya referendum nĩ kuga atĩa. Koguo no nyende tũcoke bara nginyo tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma twĩtie referendum thaa ici na ti last year, nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩrĩirwo mũno thaa ici. Koguo niĩ no nyende andũ mathomithio merwo nĩkĩ kĩratũma tũthiĩ referendum na nĩ bata ũrĩkũ Wanjikũ gũteithĩka nakĩ. Tondũ niĩ meciria makwa ndĩreciria atĩrĩrĩ na haha niĩ ona ngĩaria ndirenda gwĩtigĩra mũno nĩ tondũ ũguo nĩguo kũtariĩ. Niĩ ndĩrona twathiĩ referendum ĩgoka na maũndũ maingĩ mũno, gũkandĩkwo ciũria nyingĩ mũno Madam Chania makandĩka mauge youth, mauge women, mauge MPs, mauge MCA, arĩa makorakara makauga senator, maũndũ macio mothe nĩ makaugwo. No nĩ kaũndũ gaka karenda gũkahĩtũkio. Niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ tũtingĩta Wanjikũ kana twoe mbeca cia Kenya iria tũtarĩ. Thaa ici ndĩraigua tũgĩtwo Kenya China nĩ mathĩna marĩa twĩna mo thaa ici. Tũtingĩgĩthiĩ referendum tũhũthĩre billions of money nĩguo tũhĩtũkie kaũndũ gaka, kaũndũ kamwe tu, tondũ nĩko kararorwo. We ndũrona honesty ona hanini. Niĩ ndĩrona honesty ĩrĩ haha ona hanini, tondũ andũ aya rĩ ona oigwo makĩaria ũhoro wa referendum rĩ ũraigua acio the two principles. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndarĩtie ũhoro ũcio, no kũrĩ arĩa makorwo mamũkuhĩrĩirie nĩ maragia ũhoro ũcio wayo. The same case na Raila, the former prime minister. Raila we nĩ augĩte
ne ugite no ri nakoga niguo metikiranirie na mutongoria wa bururi ati maundu mamwe maria macio maheni tondu ri nie ndigitikia uguo tondu hindi ria mageithanirie handiciki yo ri angiokire tweretere number 1 tukira na referendum number 2 tukira na kina riu ri cirathi ni tambo thi ciraikio kamugue kamwe tutingigitura uguo tondu tuikara uguo ri kindu kigi no kiriuka atuhenie nigirikia ki ni kia referendum mutungatiri yes atongoria aria twinao ri ni andu kuringana nawe wa marora na wa mathurima wega ri ni andu honest magirire ni gukorwo magitikirwo na magitikio ni akenya kana ni jokere kiugo kiria deputy president araugire this is conmanship reke njuge juma igirithite ndare mathiko kuria Murang'a kwaya ma former principal wa Moigaos Kamango na mweshimiwa Kang'ata ari kuo nderire mweshimiwa Kang'ata mathiko-ini mau mbere ya andu uthiwire members of parliament matige wana nigetha bururi uyu witu uikare wega na ndiramuonire akiaria KTN News Day nitakinyirie ndumiriri yakwa kurio in his own style and way twina thina umwe wa atongoria gukorwo mundu eiciragia owe mwene ni ati ingikara wega ni ati ingigia broti Nairobi ni ati ingika undu ungi wakora atongoria twa mathura mundu rambeia kuria ni nyumba iriku nene muno Nairobi njagirwo ni kugura ituike ya family yakwa niki ingi yakwa Nairobi ihinda riri kana niki ingi yakwa ya Kiambu nigetha kana niki ingi yakwa ya Ruiru kuria ni nyumite kuria njikaraga nigetha njikare ta andu aria angi turi nao ukona atongoria ni maraga integrity ni maraga ugima wa utongoria no ni njue gitumi niki kuria atongoria mithemba etatu kuri mutongoria wa kwita utongoria-ini nigetha atonya aikare tangania tonge ni kuri mutongoria wa gwitikithio ni andu wao to mena indo na mbeca na nimekwenda kuigua mena member of parliament mena MCA mena senator thiini wa nyumba yao na ni kuri mutongoria wa gwitwo ni mwathani agathurwo ni mwathani akarehwo utongoria-ini na njira nginya andu marigagwo atonyire atia utongoria-ini ucio no ni mwathani wa murehire nacio niyo madifendaga Wanjiku aya angi makona mabataro mao na mihango yao na nikiona makiaga integrity ndirediria andu muthenya wa juma twa ina graduation ya USIU twathi handu reception itha 8 ngira andu tene ndetigira murumo ndamukora na VAT farafara ndirecirie ni wira arutite kungira agathukuma agatonga no kumanire uhoro wa NYS wokire gugiuka uhoro wa thibitari 5.5 billion gugiuka uhoro wa SGR gugiuka uhoro wa bebe ndathikiriria ri andu acio ndiramatia na ngikora na VAT cigana fara I will know you are one of the people who are eating our taxes. Drama respect. Toro integrity no yagite. Na ongerora ni andu ra bathi na ngari cimwe na kianini muno. Wa marora ukamenya mundu ndagikoro ni guthukuma thukumite. To PhD yakite tera njikite. Tiri mucara hetwo ni thirikari. Mundu uyu ni handu arathire arakoma kiroko. Araheo ga soft loan. Ndukano igire ga soft loan kahirwo mundu ni kabura ga 60 million. Na ndameka akari hari. No akiheo ga 60 million kiroko kimwe oimagare nacio ungiari ndereva kiheo 50 million ukariba atiriri mundu uyu ri ni atongia tangika we have no integrity leaders itu ni magite mwerekeo na undu umwe munene ni tondu ungirora ona vacuum nesira ethiini wa atongoria riu andu ona maretherera kuria kana ni mburi kumacokia raini tondu agikuru macokete miti-ini marie mburi mona kana ni kumacokia raini kana niki kumacokia raini tondu mena nyogota wiho wa mukoroko greediness uratuma bururi bitu thuke chania ni integrity kana ũigĩrĩrĩki thiini wa atongoria aitu ni uthirite ni tutigitie atongoria ni tuge ta Micuki kana Kenyatta Muthee kana ni tutigitie atongoria a githemba kiu mundu uramenya wina integrity kana mundu uramenya kana biu uyu atura ni tugere gaka gacira ndarathie gutute ni tutigitie ndikwenda kuona guthigerekano-ini icio waheana no nĩ ngwenda kuga maita maingĩ tũgĩciria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki twĩciria ũhoro wa kũiya kĩndũ ta njimbo ta mbeca corruption mĩgũnda manyũmba taũni of which is nĩ part ya ũigĩrĩrĩki kana kwaga ũigĩrĩrĩki no nĩ harĩ ũigĩrĩrĩki ũmwe atongoria aitũ magĩte na nĩguo ndindaga ngiuga o mũthenya na muthungu ni ugaga ungienda kumenya mundu utarakwendera wega ni mundu urakuma information tari twina mwarimu haha wa university ciana icio cia university cingiaga
mundu wa gucihe information ni ciatuika useless onyita hota ndenda kuga atia ndrenda kuga wagi womenyo wa Wanjiku na Mukenya niguo thinura munene thiini wa Kenya na niho atongoria magĩire ũigĩrĩrĩki ũrĩa munene biũ tondu matirenda kumenyithia Kirindi kana Wanjiku ũrĩa maũndũ mahiana na magene gũikara nigetha Wanjiku aikare ari o mundu mukĩgu atekumenya atũre mundu wa kwĩrwo tau ndirathomire handu hwaĩ thiini wa social media mundu ugĩte atiriri akigweta umwe wacio maraigani marenda referendum atongoria acio wathoma gitau na Moses Kuria na ari angi mundu mwana kiugĩte atiriri ai korongania arauga tuthie referendum ni ndetikira niwe tukurumirira kama baba amesoma iko sawa riu ni wanyita undu tocio urakwira atia urakuonithia Mukenya atena umenyo na andu atutigate for granted andu anio magathi gwikia kure ya maoni na magathi wike na njira yo mena thini wa ciongo ciao ku ni kuga atia bwana Humphrey ona tukiuga tutikwenda referendum ka tuhoito misia referendum andu ari inginyera matena umenyo ucio na nio magathi gwikia kura na no ikaingira oturathura kuthura kuciakire nwanyita kogo twena thina munene muno civic education capacity empowerment gutiri gutungimitigiria thini wa bururi uyu ai ko referendum egiuka Mukenya oi haria uri umenye angikorwo mutongoria ucio araugania nda referendum kada nda referendum ndare aragwita king'ang'a-ini gukwira gitumi mwere referendum ni yake kana kwa kumenya referendum ni gwake nwanyita ni twiro tumenye tau turaria uhoro wa finance uhoro wa ki VAT uhoro wa VAT na kuongereka kwa VAT no gutire mundu ureyuria atiriri mbere ya budget ithometwo ri ni kwagiro ni gukorwo kwina public participation mbere Rotich athomete budget na ni watho withini wa Katiba Finance Bill Act ate twiro ni kina ki mareciriria giguka ithu ukuturegane ka twitikire ni Akenya aigana makorwo makinya ki budget ni mbere ya giukite tukenagirira Rotich na githanduku ni wacio ni mathiu ni mahuro kibisa budget ni rathomo budget ku rathomo wagio no korwo we prive ukimenya budget iroka guthomo ki to no okire kurio ukira kana ugitikira right now turagambira wiki igiri Tari tutigiti uhoro wa budget uhoro wa Joe na Monica turari uhoro wa Monica turagambira wiki igiri uhoro wa budget na tiga gwire from last week no gatagatika at the same time turagamba Rotich ni arajie guthondeka 2019-2020 budget tukigamba guhoro wa 2018 budget ni arajie guthondeka 2019-2020 niki arathondeka no wagirire gukorwo agitindikiriria muno tariu tuhutiririo uhoro wa budget no woka handu hega ri uhoro wa gutindikiriria kana kuthingiriria Wanjiku akorwo agituika participant thiini wa guthondeka budget ri no wagirire ni MP wagirire gukorwo agitindikiriria kana ni MCA wagirire gukorwo agitongoria kionania kana no muto hu Mukenya agirire kuria okioria MCA MP they are all legislatures on moi they are all legislatures no twathurire andu ama free na makrimino gutundu moi nwanyita onake we mwenyewe ndoi tondu haha brother hena kathina kamwe tu ndirona gati onaria twathi thurano-ini tuthuraga andu matoi mbere kana thutha no gakora thino roima na kuria ningi tu ni wira wa thirikari o tore thomithigie ciana cia wanu na tu na thiri guthoma na kwandika ri eige itheru thi kugia na ministry ya civic education eikuruke ithomithia andu kuma haria grassroots tondu riu ri taukara referendum ri ndina mami ndina fatana referendum ona ndamenya ni ndwire tondu mundu urenda referendum ni mundu urenda gutuka prime minister ni mundu urenda gutuka deputy prime minister urenda referendum no my mother ndina fatana referendum arenda ari he ciringi 60 kuma kuria ikara guthi na Nairobi town kana he 50 na mutu nigetha mutu uyu ugwe ateithike kugo ndeto cia referendum ti cia Wanjiku na ndaina ramenya niki muroiga tondu Wanjiku Katiba kiria yikite ni kumuhinyiriria ona yacenjio ni Wanjiku eguita tondu iguthie yongerere maundu yongerere atongoria ndegwire mundu auga atiriri kiria tukiatuma twende icenjie ri nigetha turehe kabira iria nene hamwe ati kabira ici nene ri umwe tuka president
kabira wengine ni gatuika deputy umatuika prime minister mubaruhia mujeru gatuika deputy prime minister kabira ithano cia Kenya tumari nicio irecirio inenehio nigetha bururi wa ikarira marenda koguo ti Wanjiku ekuri ha githomo atia guku mundu na nyinje ni guthikiriria muno ri ni mundu orwaga na ndutu cia andu a Murang'a atorendaga andu mathirwo ni ndutu na mathie cukuru magathome nacio no atongoria nyona me integrity ti mbeca ararihwo ni gukira arokira akoiga for example taraga cira karia kagite kuo Murang'a ka mai itonga irarwira mai ma Murang'a mami ni murengere mai tha ici twina we handa na mai na marengetwo tondu andu ara mararwira mai gutiro ikara Murang'a county maikara Nairobi age magaikara Thika no gutiro ikara Murang'a urengeirwo mai acio mararwira mai mundu utai na mai ni mami na maidara menya mai marengetwo niki kana ni kwena mbeca World Bank kana kwena ki andu makaga utongoria wina mutugo wa gwiciria Wanjiku makeiciria we mwene wongeciria mai mekurwirwo ni kiria tongoria area batanene Julia hindi ria tuona thina muno ri tuthia kanitha-ini turi andu etikia Ngai na hindi ciothe ona undu warehe kiriga muno tugaga maundu macio ru tugutigira Ngai kumanagia na hau twathie kanitha-ini ri na ndirenda kuria uguo tondu bishop we haha ri twathie kanitha-ini ri ni turateithika wa mbere nie ni thia kanitha koguo ndimwitikia koguo maundu mana nguga haha nguga ta ndimwitikia ndimo Anglikana na ndi kanitha wa mutaratara koguo kau niko kanitha gakwa mburu ni jundu uyu ka mutaratara makanitha meri ka mutaratara ka Anglikana sagaitu ni ka mutaratara ni PCA asa Anglican Church ndi mu Anglikana ni njuyu uguo we have a tradition riu ri uhoro wigie kanitha ri kanitha ni koragwo play a very big part uhoro-ini wigie bururi maundu ma bururi tondu niyo makihoyagira bururi ono ngitwo kurora moral compass ono ngitwo kurora State House hari eri na Bishop Board hari eri gwiciria it was very strategic eigwo hau niguo akorwo ni hindi ya mutongoria wa bururi arenda kuhoerwo agaikurukoha it's very strategic ungirwa hari eri ni meciria makwa rigu maranjira no ni twathire tugicenjia kanitha ikiambia gutuika very commercial na kanitha ukaigua atongoria a kanitha ni metwo na CCK anganaha handu metwo mararegete kiundu ri ukona ni moka mauga riu ni kwagira fiu ri tuthie riu ni kurania atiriri kanitha ri ndirugamite uria yagirwo ni kurugama ni marathie uguo magatuteithia bao uguo ni yagite musimamo uguo macio ni macira makwa neraga musimamo ni undu waki ni tondu naguo bururi kana utongoria wa bururi ni umenyaga he kiria gikenagia mundu wothe thiini wa bururi ni kuringana na maundu maria turagerera mbeca koguo wona mutongoria wa kanitha etwo athecwo mirioni imwe agathia akera atungatiria ria ndamwira atiriri roho wa Ngai ni araugi no ti roho wa Ngai uraugire ni mbeca araheirwo ki utuko ni na mbeca araheanire taru ngirora kiundu giki kirathie uguo gia Catholic Church ukona Anglican Church ni arauga no ndirakwira rita ria muico magetwo muthenya umwe na ni magakira koguo ni no njende kuga atiriri ni tutete mwerekeo ta kanitha kana ni matete tondu ni ndikiri murumiriri ni uga atiriri twaguo turore ndeto eno na njira igwete tondu na maundu maya maroka mokite uguo ako ni ta njuragano teno ni gucoka ukaigua taru he mutungatiri turagiwaga nake ira akanjira atiriri no riu ri handu ha nyina wa Sharon oragwo nake ri tikafetikire arihwo kindu kinini ai mutungatiri urauga uguo koguo ri there is a lesser evil iretikirika ni kanitha kuri the main evil kana kiundu kiria kiuru muno kironeka kia njuragano ri kiu ni kiraregwo no kuhakanwo ri ti kuru muno ni tukurahakwo maguta muno yani ni marakom kanitha ni ra compromise bishop kamuira ekenguhe we wa muthia warie ekenguhe we wa muthia warie chania compass ya moral compass ya bururi yu iheanagwo ni kanitha compass yo ni broken gweciria go pupuru ni uramenya riu wayuka uranywa psychologist gwenda kuga moral compass ya mbere tihanagwo ni kanitha iheanagwo ni family mwana akaingira nda ya mutumia umite kuri mundu murume agaciaro thiini wa mucii fulani ndega Humphrey ni gucayanga agaciaro thiini wa mucii fulani agetwo ritwa
ta mburu agacoka mami wa na baba wa magece no mamubatithie ritwa na mecira kumubatithia ritwa mamuoyaga makamutwara kanitha-ini kogo family institution ya mbere ya morals ya mwana ni family kanitha nayo ni second institution thini wa mukurire wa mundu tuge tuna tuthe thukuru na kuria kungi kanitha iraga mwerekero niki tondu kanitha gutire kindu gitagwo kanitha ni mundu tonio marathie nyumba-ini riku nyumba-ini iyo ni kuonania kuma haria maumite oi ni matete ki mwerekera already as a family nie juma nyumba gwakwa ndicania ngithi kanitha kuria nie thomaga wa Salvation Army ne nie ndatwara iundu icio ciakwa kuu kwa Salvation Army nae warehe ciakwa ngarehe ciakwa kanitha wathuka kogo morals ya bururi uyu ona njuraga no ici twende kana tutikende cirecoko kwaga family values hatugerekera family values tucoka tukera religious values tuge society values then the national values na riu twi haraihuma twi vision 2030 Kirinyaga na twi Nairobi nwanyita no twathondeka values ici ciothe national value itu yagirire biu kama matotikamba igua mutungatiri ni kunjithikiria namba jo thimu Oya. Hai, katobe tuwe thimu kamera tuiguite comment ya mutungatiri ni ndorona akihia agishifti giteinde moro compass ya bururi ni twahutia haya reke tobe tuwe thimu thie na mbere na gutuhurira thimu kibugo mugwanja ja kibugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatũ kana mugwanja kana kibugo mugwanja ithatũ ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatũ we ni witikagia mutongoria waku turenda kuria mutongoria MCA MP senator andu atongoria ciothe akiutetie matongoria a makurufu na muno atongoria a makanithari we ni urametikia kana othe ni urona ari gute Kameme TV good morning enio boro kwero atia igutire na uruona hanini uhoro waku ni kwega muno uyu ni uri umwe wa Naivasha kiai kuma Naivasha kiai kuma ukuma na Naivasha na tukamwamukira wega biu thengio muno na tugacokia ngatho muno gutuhurira thimu na ngakena muno kanjithiria atongoria citu thiini twendete muno twagaithika na tugacokia ngatho muno wa mbere reke nyambe njugi atiriri mburu kihonia kia bururi uyu witu gitikuoneka referendum-ini kihonia kia bururi uyu kie moko-ini maitu ta Wanjiku na njira iriku naugo guo tondu riri hĩndĩ ĩrĩa tũrathura atongoria gũkũ macinani-rĩ nĩ matwĩragira maũndũ maingĩ mũno nĩguo andũ aingĩ tũkona maũndũ macio nĩ mama na rĩngĩ aingĩ magetĩkia 200 marĩa maheagwo na gũkũ bara na ndĩrenda ritwo wega mũno haha nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria kameme thaa ici angĩkorwo he kĩndũ kĩrogete bũrũri ũyũ witũ ũgathira-rĩ nĩ ciringi 200 kana 500 marĩa tũheagwo na gũkũ bara naguo tondũ andũ aingĩ rĩrĩa maratũne mbia icio-rĩ ucio gutire mbia ciake aruta muhuko ni mbeca iria aiyite oka akahe andu guku macinani hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ kũrĩa bunge ndegũthiĩ kwamba gwĩciria gũtetera Wanjiku ũrĩa wamuthurire kũrĩa macinani no nginya ambe arikathe mbia iria arutire nigetha ahote gũkorwo akihota gũteithia Wanjiku ũcio wamuthurire ũguo no mpaka ambe acokie mbia iria aiye mbia iria aheanire kwa njĩra nguhĩ njugi atĩrĩrĩ mbũrũ ngĩrĩkĩrĩria kihonia kia bururi uyu itu gikuoneka moko-ini maitu riria tukugeria guthura atongoria aria mena uigĩrĩrĩki tondu ni tumoe mbũrũ-ri reke tugathura atongoria aria mena uigĩrĩrĩki tondu riria twathura atongoria aria matari na uigĩrĩrĩki mathiaga kuiya na nikio murigo munene ukomeirio Wanjiku tondu aingĩ maracokia mbia iria maheanire hindi ya campaign njire Wanjiku magerie guthura andu aria mena uigĩrĩrĩki ni ha referendum no njage kuminyita mbaru to ringi una iguka na maundu mangi maingĩ kugu reke tuikare uria turi bro Mũgĩkũyũ uga kabango meria gũgĩgũkĩra mũraika ũrĩa ũtoĩ reke tuikare tu na thirikari ĩno ĩkuo na gatibiria ĩkuo kwa ihinda rĩrĩ thengio mũno nĩ Kiai wa Naivasha ngeithiria ciro wa Naivasha kubwa hau aya nĩ ageithĩka mũno thengio mũno Kiai nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku okay nĩ ndũmagwo wĩra aya tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello good morning Mugai we mwega Mugai inde kwega muno TV yaku yoni abo mehorie ndahoria thank you very much horo waku hello ya hora ndikona muno mesa buru Mugai ni ũrathikĩrĩria TV-inĩ nĩ ndahoria
Mugai. Ndahoria. Aya, thank you very. Ukwenda gutwira atia rucini ru Mugai? Ngenda kuga atĩrĩ Mr. Mburu. Wambe ũgeithia atongoria acio me hau. Twageithĩka. Njuge atĩrĩrĩ. Referendum o toguo mauga rĩ. Ĩyo ĩ meciria-inĩ ma atongoria. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ mambe moke matũthomithie. Ona gũtuĩka raia no ĩrakĩrĩra atĩ nĩ mahĩngĩcire hĩndĩ ĩngĩ mathuranie tondũ Kĩbakĩ nĩ auga tondũ Raila nĩ auga. Ndũru nĩ wega moke mambe matũthomithie macinani wega nĩkĩ gĩbatarĩtie. Njoke njuge hau hangĩ mũranjia ha kanitha. Kanitha nĩ yahĩngĩcirwo nĩ ateti. Tondũ nĩo mametaga rĩrĩa mena maharambĩ mena mabataro koguo mangĩeheria marũgamie kanitha rũgame wĩ kanitha-rĩ matige gũtegemea ateti-rĩ gĩkiria hĩndĩ ĩyo no tũkorwo tũkĩoya mwerekero ũrĩa wagĩrĩire kanitha kuma atungatĩri macoke raini hagĩrĩire na matige kuona ta ũteithio wao wothe wa kũruta mawĩra mao ũrĩa ateti-inĩ. Aya nĩ thengio mũno Mũngai na ũgeithie mũno andũ a Rũirũ. Naivasha nĩ thengio mũno nĩ geithania. Nĩ wega mũno Mburu nĩ wakwa nyurari. Aya. Auga gwitũ rari. Okay. Good morning sir. Ndongwa Mburu kwa atia. Gũtirĩ na ũruo na hanini ũhoro waku. Ciona gathu aska ni kuma ol Karau. Gathu. Ngeithia atongoria me studio. Twageithĩka mũno. Karau nĩ kwega. Karau kwagĩrĩte mũno. Hallelujah. Na kwĩna thayũ. Nĩ thengio. Ningĩ thĩinĩ wa ndereti njuge atĩrĩrĩ. Atongoria itũ arĩa thĩinĩ wa siasa rĩ. Aingĩ mahonokaga hĩndĩ ya kambĩini. Nĩguo mona kanitha-inĩ makiuga mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku. Na nĩ nyendete Jesũ. One. Ũguo makiuga Bwana Yesu asifiwe. Mao siasa ciathira rĩ. Mũndũ ũcio ndũkamuona kanitha rĩngĩ akariganĩrwo. No tũkwĩhoka matiriganagĩrwo nĩ Ngai. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa atongoria nĩtwagire cionereria njega. Angĩkorwo mũtongoria ũrĩa wĩho nĩ araungumania rĩ, we nawe waingĩra ũkabuata ũrĩa warĩho, tondũ ekaga ũndũ icio nawe noguo gwĩka tondũ gũtirĩ kũndũ atwarirwo, nawe gwĩka o take. Nĩguo njuge reke andũ makorwo na ũigĩrĩrĩki na andũ mamenye wĩra ũrĩa mararuta nĩ wĩra wa Ngai na wa kũrĩhĩrio gũkũ thĩ igũrũ rĩkuo. Nĩguo nĩ ngatho tindia ithayũ. Shukran sana na ũgeithie mũno andũ a Karau. Asante nĩngũmageithia. Aya gatuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV. Ũyũ. Okay brother. Bwana gũtirĩ na ũruga theru ũrĩa ũkuo wega. Ndĩ ũkũnyita na ũkanya gatheru kuma kama andũ toro hũrai. Nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ gatheru. Ngĩikia ndereti na mbaugeithĩria atongoria acio. Twageithĩka. Ndũmwa mbũngĩikia ndereti nĩreke njuge atĩrĩrĩ. Yes sir. Makanitha nĩ maingĩririe moteti mũno. Nyambe njuge memenyerere mũno tondũ ti wega kũingĩria ũteti kanitha-inĩ. Rĩu tuonaga gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuoya kanitha ũmwe gũkũ mwena ũyũ witũ wa Kamae. Mũhunjia akahakwo. Ahakwo aronia andũ arĩa me kanitha mũndũ ũcio nĩwe. Na Wanjikũ ndarona nĩwe wagĩrĩire. No tondũ nĩ ahũrwo ngundi ya ndarĩ rona no nginya ere arũmĩrĩri ake mũndũ ũcio nĩwe. Na nĩ ũrona Wanjikũ agwĩte. Ũndũ rĩngĩ okorwo nĩ ta mũtumia mũkũrũ rĩ no rĩngĩ kũigua andũ aya anini ũrĩa marakiuga. Na gacĩra kau no kũgera. Nĩguo. Iria atĩrĩrĩ makanitha nĩ matige kũingĩria ũteti tondũ ti wega nĩkĩo ũrona maũndũ makĩhĩtana ũguo Ndũng'ũ wa Mbũrũ na tũrĩa nĩ njega Ngai wa muoyo wa mũrathime. Thengio mũno gatheru tinda wega onawe na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio na ũgeithie mũno njeci yothe ya kũrĩa Kamae. Thengio mũno. Aya thengio mũno. Kamũira tũthomete message cia Facebook rĩ reke twambe tũigue Bishop ndĩrona okay you are shifting in your seat. We no ndũrenda kuga uga. Nĩ ngwendaga hau hagweta ũhoro wa kanitha gũtheria. Yes. Njuge kanitha rĩ nĩkĩ? Rĩrĩa andũ mararia ũhoro wa kanitha mararia ũhoro wao tondũ niĩ ngĩkũra ndoĩ kanitha nĩ wa Catholic na Anglican na PCA. Ndoĩ mũbishop ũgwĩtwo David Gĩtare nĩwe waragia bũrũri ũkaigua mena Bishop Muge na Muge nĩwe watũmire niĩ nduĩke mũtungatĩri kanitha-inĩ kuma Eldoret na ngamenya Timothy Njoya arĩ mwena wa PCA, Ndigi mwana wa Nzeki arĩ mwena wa Catholic na Ikuru. Ĩyo nĩyo yarĩ kanitha na nĩ matonyereire thirikari ya Kano mũno nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa Kano yarĩ naguo. What Moi did, and this is facts on the table, amenyire kanitha ici nene nĩ iranjũkĩrĩra
akiuga ngorera tukanitha tungi na gugu twa mbeca nigetha tukanitha tuuri tundetagire akioya mundu wahunjagia handu hothe almost every day KBC no wabagia news wale wakanitha wa AIC agicoka yuka akioya andu ya angi anini akima empower mabiririe makanitha everywhere ta biashara riu ri makanitha makiingiha riu ri mundu ari horo wa kanitha ndiuragia atiriri ari horo wa ACK arari horo wa prophet Ng'ang'a arari horo wa prophet Awol arari horo wao ari horo wa Bishop Margaret Wanjiru kana ari horo wa kali horo wa kanitha kutoru kanitha ndetete mwerekeo toguo Shania oiga kire gitete mwerekeo ni andu ara mokire kwenda ku benefit from the church makiingira kanitha-ini ti nigetha matungatire Ngai no nigetha o metungatire uguo the church still stands na kanitha ri ni witikio thiini wa Kristo na witikio nducenjetie kida gicenjagia ni wathi hara Kasarani wakora kanitha urambikirwo wa gusupport MP Ng'ania he kanitha urambikirwo na haha kangi makoya wa gusupport Ng'ania ukora mundu ucio ambiririe kanitha ucio tondu wa mbeca iria heirwo tareke ngwire turetire atungatiri yothe ya Kiambu County Blue Post hara mukawa-ini na twameta twacemania nao hau ri kwari atungatiri canya ndikana wari kuwe kwari atungatiri 700 atungatiri acio wa marorari amwe mari na iremba ange mari na rasta ange mari na ibande ange mari na kiwarora kanitha wa Kristo ka uiguira tha tondu ndui na mwerekeo ongo ucio niguo kanitha no kanitha uria wama ni ngoro ya mundu na toguo twerwo ri mitugo ya andu aria miega yumite kihumo ri niwe tuma kanitha urugame nie ngenda kuga nie ndoi gitare aria kana ni waria muge aria kana ni waria Timothy Joy aria kana ni waria umuthe no turathikira no ngithikie tondu riri gwokire andu a mbeca makeo nderiru he kanitha na haha Kasarani mundu atonyaga ukamba gutonya office umenyeke ukana basha igana atia wona basha yaku ri igana ri ukahoerwo ongo nini ni ukerwa bothi wongerere basha yo nigetha mahoya maku moke mahoerwo no kero wahoerwo ni andu acio ri ni ugatuika MCA ni ugatuika mubunge it is totally that is witchcraft kogo riria twari oro wakanitha ni turahitia muno to Jesu igire reke ngano na thawani ciike atia cigaukanio andu mara emphasize thawani kanitha-ini makariganirwo we still have wheat in that particular church iria iraruta wira na nikio rona thirikari thikagiriria mu bishop wa Anglican ndithikagiriria Catholic uguo marauga ha makerio umuthi ithikagiriria andu ara mekuheo mbeca toguo mwari wa ithe witu aku makangi moiga nigetha aine rwimbo ruria rurainwo but the church still stands no nyende kuongera kaundu kanini haha kurui ni no nyende kurugama tondu ndikwenda tuhingice muthikiriria wa muthenya umuthi twitikanirie haha kanitha ona nitete mwerekea tondu hindi ria turari uhoro wa Anglican ri tuonaga building ya Anglican koguo andu aria meko thiini iyo niyo kanitha kurigana na Wanjiku kuria na riu ri ni ngwenda kuga kaundu kamwe na nigathiaga na nigakoragwo kari gathoni muno ungithie mucemanio mburu wa atungatiri utire handu hakoragwo hena roho ta hau no mukirikiriria urege kumahe kanyamu kanini mucemanio wa atungatiri mburu andu acio mathithagia githithi wahota kuona ta Ngai angioka kuoya ro rimwe uthi uguo koguo kaundu gaka ga ahunjia aitu kana atongoria aitu a kanitha gukorwo matire na kaundu kau ka gwitwo ni Ngai mahunjiria andu ni kaundu koru muno turore kaindu ta mathiko ungitwa kuigua andu makibanga mathiko no igua kabaca ka mutungatiri no nginya gakora hau na ringi andu acio mastragurite ona ni maretha ona mbeca cia ithanduku itiraigana no magacia mutungatiri umenya ndagoka kuri na moragia kuri hindi ndathite mathiko mugoiri ngiuria utiriri ni muigite mutungatiri guku tumahe akina na kina na kina na tondu mari ana ri ndabindiro kuingira muko wakwa ngirute tondu riu ri tugwika atia mburu haria akoni ta mohiki makihikithanio kwi kanitha cikurega no kaigwa ni mekirite makauga guko gwitu uyuka kuhika kana uyuka gwikirwo gicuhi ni ngiri kibao na matikoraga maita meri akorwo ni makanitha mamwe akorwo wetuge for example witagwo doctor ona urageithio na gitio kinene muno akorwo ni mama boga ndararorwo muno tutira bata na mama boga muno ona kwa tuge mundu ta wakiri uguo kwake kugigea na kaundu na kwa mama boga ni turathie kwa wakiri muna ni turathie kuna riu kona maundu macio ri ni tondu wakiri ucio ni akuoyo kindu no mama boga utire kindu arona koguo kanitha ri twitikaniririe ahunjia mahutio ringi ni Ngai na mahonoke ria keri niguo tuhota guteithia ki bururi uyu
Chania kamwira tuthomete message cia Facebook uhoro wigie ũigĩrĩrĩki na uhoro wigie kanitha ngwĩciria riu hara tũngĩmanyitĩra wega no tũhote kũrora ta riu uhoro ta ũcio tũraria wa tax bill uhoro wa VAT no tũretwo nĩ biũ bwana Humphrey kanitha ĩtirĩre yumĩria na gũtũhe mũsimamo wao o mareciria ta kanitha wa tene hingo wa gweta hingo ya gĩtarĩ to nĩ hingo ya gĩtarĩ ndarĩ primary na hingo tũtiarikanaga wewe ithu tũrĩ a kanitha ũrĩkũ twĩ thukuru tũngĩgua bishop nĩ aroka twĩ nĩ bishop mũndũ wa Ngai tukamũinĩra bishop witũ David gĩtarĩ hingo ndigirikana ndĩwanje cira wokovu tondũ bishop mũndũ wa Ngai nĩ okire koguo hena handũ tũreketi hena ka detachment keho na kau nĩ gekwendekana hingo ya gĩtarĩ na Joya na Mugweri tariu nĩo mangĩ mũhari wa mbere kwari ũhoro tũraria wa Monica na angĩ mategwĩtigĩra mũkuga atĩa nĩo mangĩraria ũhoro wa VAT mategwĩtigĩra mũkuga atĩa ũhoro wa Raila na Ruto nĩ mangĩwarĩtie na no kĩo ahota Joya makĩhũragwo harĩa manahũrwo wa Mugwe magoka ikũtũtoĩ koguo nĩ tũkwenda kuga na tondũ wĩ mũtongoria kanitha-inĩ makinyĩrie merere nĩ ũraigua nĩ marie tondũ tariu Oresa Pete tutimenyaga wega biũ na arugamĩire hakwari ũhoro wa ma seriously ketwari ũhoro wa ma without malice tutimenyaga arugamĩire ku rĩmwe arugamaga akari agatũhũkwo biũ koguo nĩ kanitha ĩtũcokanĩrĩrie nĩcokanĩrĩrie bũrũri rĩu rĩ tondũ twetĩkanĩria haha atĩrĩrĩ kanitha nĩ ta tutete mwerekera na kanitha wanasiasa okay hiyo leo na discussion hiyo ni kwamba ngoma huvuta kwake hau nĩ tũĩ wega miko sukari ugathira leiro haya kompasi tũtirĩ na siasa nĩ tũramenya ũrĩa cirathiĩ rĩu rĩ mũkenya wa kawaida rĩ cũcũ na nĩ nyendaga kuga cũcũ witũ thorĩ nĩ mwendete mũno gĩcagi gĩa Gacoire rĩ egwĩtĩkia kuma haha gũthiĩ na mbere no reke twambe tũthome message ndĩrenda twethe kĩhonia tũrĩa wanjikũ atĩrĩrĩ we madam Chania nĩwe wendete kuga mũno ũhoro wa capacity building na civic education ndĩrenda tũthomithie andũ haha atĩrĩrĩ nĩ atongoria a gĩthemba gani tũrĩtĩkagia na nĩ mũndũ nĩgetha ũmenye mũtongoria mwega rĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũtwarithia direction njega rĩ tũrarora mũndũ hana atĩa maũndũ megiĩ referendum maũndũ megiĩ bũrũri ũrĩa ũgũtwarithio na mbere no tũgwĩtĩkia mũndũ ũhana gĩthemba gani no reke twambe tũthome message cigana ona ndĩrona harĩa ciumĩte Facebook James Ngoge akauga atĩrĩrĩ aca atongoria aitu mathũkĩte mũno na tũtirĩ na mwĩhoko nao matuĩkĩte atongoria corrupt nginyagia no mendie Wanjikũ ciringi 10,000 ũcio araria ũhoro wĩ #nĩgũte na nĩ angĩongerera hau mararia ciringi 10,000 kĩoro Sami wa Hells Gate nake akauga the problems with us Kenyans is we follow everything leaders tell us thĩna witũ a Kenya nĩ atĩ tũrũmagĩrĩra o ũndũ wothe atongoria maratwĩra ona tũtegũthiĩ gũthuthuria maũndũ marĩa maratwĩra megũcũngĩrĩria maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũraikara na mũtũrĩre wa nahau mbere kũrĩa tũrorete ũcio nĩ Sami wa Hells Gate Kagenyua marĩ kũrĩa Caragita nake akauga atongoria amwe twĩnao thikũ ici matingĩhokerwo ũtonga wa bũrũri tondũ nĩ eyendi mũno gũtirĩ kĩndũ mangĩhokerwo makinyĩrie Wanjikũ matagaĩte haha no Ngai okire ahutie ngoro ciao Kagenyua marĩ has given up Wanjohi wa Nyawĩra kũrĩa Karatina akauga nake niĩ nguona ambunge a rĩu nĩ mareenda mũno tondũ tene nĩ marutaga wĩra wega no ningĩ no nyite mbaru gũcenjio gwa gatiba iturwa icio ciothe ciongereirwo cieherio gũikare ta tene tũnyihanyihie thĩna ũrĩa ũgũmĩire bũrũri ũyũ in short tũcoke gatiba ĩrĩa ya 63 tũcoke gũkoragwo na PC Mĩrĩnya Njega nake akauga niĩ rekei ndĩmwĩre ndatigire gwĩtĩkia ateti kuma hĩndĩ ya VAT in fact ndiramona makĩaria ngaigua toro nĩtũheo civic education ũhoro wa katiba nĩgetha tũmenye nĩkĩĩ kĩracenjio tondũ ndĩrona tarĩ andũ maretherwo tũturwo Ndagĩtarĩ Irũngũ #rekeratha WCW kauga corruption ĩtuĩkĩte slogan of which atongoria aitũ nĩo mararũmĩrĩra rĩu gũtuĩkĩte atĩ mũtongoria athurwo ndangĩciria gũtungatĩra mũingĩ ta kwamba kũhĩmbĩria maũndũ mao
ngwiciria nĩ hagĩrĩire gũkorwo na mũtarani nigetha athomithie atongoria aitu kĩndũ gĩtagwo integrity kana ũigĩrĩrĩki. Tuthie street-inĩ cia Twira, Aizo Muhesh nake akauga niĩ ndĩrona mũndũ ũngĩhokerwo bũrũri, niĩ ndirona mũndũ ũngĩhokerwo bũrũri ona hanini. Aya Kuria Minyaru nake akauga nyani ni wale percentage kana gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩtikinyanĩirie ikĩro, na nĩkĩo ũrona aingĩ maraherwo mbeca nginya kĩoro nĩ kwaga kũmenya kĩrĩa mathurĩirwo, nĩ kwaga kũmenya kana nĩ kũigino. DJ Mark Japes nake akauga hakwa nguona ithuĩ ta Wanjikũ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũthura atongoria arĩa ega, no rĩrĩa moka matũũra-inĩ maita mbeca hau nĩho thĩna umagĩra, tũgathura andũ matakinyanĩirie. Harĩa tũkinyĩte nĩ twagĩrĩire mũingĩ ũgathomithio nĩgetha ũmenye maũndũ. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nũ gũthomithia mũingĩ? MMCA Makau Laban akauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mabiũ tarora makanitha ũrĩa mahana, mapasta nĩmo marate mĩciĩ ĩrĩa mĩingĩ na rĩtana nĩ kũhoyanĩra. Ukauga hena example heanagwo nĩ tũkwaria icio rĩu. Junior Mato nake akauga reke tuge kanitha wa ũmũthĩ nĩ wa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ no ti kũmahe ũma, ndũgate mũhothi. Money oriented church maraiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova, my house of worship has become a den of thieves. Aya 21182 Timo kuma kũrĩa Naikuru akauga Wanjikũ nĩ oĩ ũrĩa arenda, no more wage bills, tutiga total reduction, nĩ twa representatwo punguza hata salaries. Haya ũguo nĩguo andũ marakiuga. Ngwĩciria Bishop nĩ mũraigua ũcio nĩ mũgambo wa Wanjikũ nĩ ũraria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Rĩu rĩ ndĩrenda tũrĩkie na rimaki ĩmwe na ndĩrenda mũcokie kĩũria gĩkĩ. Mũtongoria wĩkinyĩire, mũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki Julia rĩ, no mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki kũringana na ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũkoragwo ũkĩrora atongoria na kũmathura. Wa mbere no njende kwĩra eroreri mũthenya wa ũmũthĩ, mũtongoria ti mũndũ ũrĩa wĩna mbeca, tondũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri ũyũ witũ ũthũke, nĩ tondũ atongoria maroragwo na mbeca na ngari na manyũmba, maũndũ ta macio ũguo. Ona angĩ nĩndĩraiguire mararorwo na atumia wĩna igana. Rĩu koguo niĩ no njuge mũtongoria nĩ ũrĩa ũngĩkorwo agĩtongoria andũ akĩmonereria njĩra kũringana na njĩra ya ma. Na he gĩkundi gĩtagwo IBC thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na IBC meciria makwa na ũgĩ wakwa harĩa ũkinyĩte nĩo magũgũkorwo magĩtũthomithia ũhoro wa ũtongoria na atongoria makorwo mahana atĩa na nĩkĩĩ twagwo rĩ gũkorwo tũkĩrora. No ũrĩa kũhana nginya thaa ici tũranegena mũno gũkũ tũkiugaga katiba, tũkiugaga atongoria, no maikarĩte ũguo na nĩnjũĩ nĩ maratwĩrorera. Meterire mũthenya ũrĩa tũrĩrana tũthiĩ kũrĩa wiki ĩmwe moke marehe Kameme TV, marehe Inoro, marehe kũrĩa kuga makũrĩha kĩa advert gĩoke hau ũguo ona gĩtathometwo wega gĩakwĩra Wanjikũ maũndũ ta maya marĩa kĩrĩa mararĩa Wanjikũ aye gũthoma macoke rĩu tũke atongoria mambie gũtwĩra tũthiũ tondũ mena mbeca. Koguo IBC nĩ agĩrĩirwo nĩ ambĩrĩrie wĩra oro rĩu, na ndiũ kĩrĩa gĩtũmaga makorwo matirathiĩ wĩra continue. Niĩ ndĩciria magũkorwo mathiĩ wĩra continuous tondũ thaa ici rĩ angĩkorwo wĩra wa mbere nĩ ũhoro wa boundaries, gũtirĩ kĩndũ tũreka boundaries right now. Wa kerĩ nĩ gũthomithia andũ civic education, gũtirĩ ũndũ mareka thaa ici. No ũcio nĩ kũhinyĩrĩria Wanjikũ mũno. Nĩ magĩrĩire nĩ gũthiĩ makorwo magĩthomithia andũ tũkorwo tũkĩmenya, tondũ tũkorwo tũtakũmenya tũrĩrehagĩrwo kĩrĩa tũkũreherwo, na hingo ciothe tũrĩthuraga atongoria arĩa tũrecirĩria kũringana na ũrĩa tũyaine na kũringana na ũrĩa andũ marona, no tũkahĩtia mũno tũkaga gũthura atongoria arĩa mena kayũ. No ngĩrĩkĩrĩra no njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũraiya rĩ ũcio ti mũtongoria, mũndũ ũroragana rĩ ũcio ti mũtongoria, mũndũ ũreka waganu na kuma tũire-inĩ ona kana bũrũri-inĩ ũcio ti mũtongoria. Icio nĩ indo ũngĩrora ũigĩrĩre handũ wone akorwo mũndũ nĩ athuthurio nĩ arekũĩrwo ena corruption, ũcio ti mũtongoria, tũkaiga thĩ na maũndũ ta macio. Aya Bishop, mũtongoria mwega nĩ mũndũ ũteendete na angĩhinyĩrĩria mũthĩni ndahuragia na gwake mũno
na ndeciragia we mwene eciragia uhoro wa mundu uria athurirwo ni undu wake na hau nio gathina kara kanene gokeire na kio njugire ona mwarora kanitha ni tondu andu ni marehire makanitha mao marehunjagia o uria marenda kuigua uguo basically atongoria cio ni moi kwiyethera muno nikio mundu umwe oiga moka kanitha-ini makauga God is good all the time and all the time God is good mari kira mekwendaga ri magathie njoke njuge utongoria ona kanitha-ini ni andu matekwiyenda muno he bishop umwe ndirakorire agithina viti ndiramuria atiriri weri diocese no tungata ni kuni deviate ya guthiku muganjikura bakurire V8 ino ni ari maithikiri ugakora ona kanitha andu ni meenda muno ni mehuriria muno utongoria wao uri ona kiuria onao chani turikirie gwenda kugo twagugete hau kabere hari mu Kenya na muthikiriria ũigĩrĩrĩki tohoro wegie kuiya tohoro wegie ki macio mothe nituretikira ni kwaga ũigĩrĩrĩki no ni gwenda kuga ona mundu kana mutongoria wothe na njuga maita maingi thiini wa utongoria ni hari kuhena wendo ukienda gutongoria andu no nginya ukorwo wina wendo wao wendo azin thiini wa tuga compassion no nginya ukorwo mundu compassionate mundu waiguira mundu uria ungetha na titha cia sympathy ni empathy nigetha uhote ukorwo ukenda kwenda kumutaithia na nikio njuragia hingura twakora andu mena thina tukamerorera ri na njuramenya fiu ati we obicire uhetwo no hote kuga barabara ino ithondekwo na kwerehe mahinya ma guthondeka barabara iyo ri no hote kuga andu aya akuru matiraria kana mena mathina kana ngirigiri tingi maigana ni twikota abunge ri twitukie watho fulani ri and don't forget uradio horo wa milioni hari mundu ungi nake na 19 compassion tio ya gwicirania ukorwo wina wendo wa guserve mundu uria ungitora we ungienda compassion tio ndio ingituteithia Humphrey na mundu gwitwa Julia nigetha mubunge akiheo milioni imwe ya mushara ageciria inake ucio uraheo 19 mwiso wa mweri ri kana igana ciana ciake ri cirari atia cirathoma atia na maciaretwo tanie tumbitwo undu umwe tugaciarwo ni mutumia na mundu murume ota mundu uria ungi njoke mbere andikiririe ni kwenda kuga umuthi kuria muna wa Thika Regional Commissioner wa Central Province etagwo Mr. Jega ni aroka twaririe uhoro wa miikarire miega ya security na kurwa na njohi na dawa cia kurevia kiwanja kuremba kongeni kwa mundu wothe wa Kiambu na Thika karibu tukoro hamwe na Regional Commissioner Mr. Jega. Thank you. Shukran sana Madam Chania. Bishop ni thank you muno ndio wakoroka Julia. Thank you muno. Shukran. Thank you so much. Nimweka wega muno ni gwitikira kwarahuka rucini tene nigetha muke twaririe rurire tumenye bururi witu uria wikaire. Gwiciria twikirire ndurumo hau